O mwisho wa mweri kuma riria king'uki gĩa Covid-19 kĩaingĩrire kaunti-ini ya Kirinyaga, ataramu a ũrigitani kaunti-ini iyo ni magiaga na gĩikaro na ataramu a ũrigiti a matũra arĩa ni a kwĩrutĩra kwarĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ ni gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya kũhũrana na mũrimũ ũcio kaunti-ini iyo. Tukamera mathii makĩraga andũ kũrĩa community-ini memenyerere kĩng'uki gĩkĩ nĩ gũkorwo twĩ hamwe ithuothe tũngĩhota kũgĩa na ujuzi nĩ twĩ no tũhote kũhũrana nakĩo. Nĩ kumana na ũguo thirikari ya kaunti iyo rungu rwa ministry ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na atongoria a matũra hamwe na ataramu acio nĩ mambĩkĩte kambi-ini cia gũkinyĩria mũingĩ mathomo morĩa mabatiĩ nĩ kwĩrigiriria mũrimũ wa Covid-19 na oho gutigirira mũrimũ ũcio ndunatherema makĩria kaunti-ini iyo. Bata wa sensitization iria tureka ni kumenyithia andu aitu ma Kirinyaga njira iria magĩrĩirwo nĩ gwĩka na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo megitĩre na mũrimũ wa Covid-19. Nĩ tũgeretie mũno gũthomithia andũ ũhoro wa Covid-19 na tukamahe mĩtaratara ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Wa mbere nĩ gwĩthamba moko na gwĩsanitize na social distance magakorwo menayo. Makoretwo magĩthiũrũrũka mĩciĩ-inĩ kwa mũingĩ kũmakinyĩria mathomo macio thoko-inĩ, thitĩnji-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, mathukuru, kanitha na kũndũ kũngĩ gũkuruhanagia ũingĩ wa andũ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinyĩrwo nĩ mathomo macio. Have posters all over the compound, pictorial and graphical and also literature to try and constantly remind the students and staff on how we should take care of ourselves. Every classroom door has information on social distancing, on washing hands, and we have several hand washing points. Tuoka kuthomithio murimu uyu witagwo Covid-19 twemenyerere andu methambe moko na mebake sanitizer na mekire barakoa na mundu atena kundu arathie agaikara oro mucie nigo kurendeka. Ona gũkĩrĩ ũguo mũkana mũhiũ nĩ ũheanĩtwo nĩ gavana wa kaunti iyo Ann Mũmbi wa igũrũ kũrĩ ahũri biacara arĩa megũkorwo matekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya thirikari, kũrĩa oigĩte nĩ megũkanjĩrwo marũa ma biacara ciao. Rĩrĩ kaunti iyo yandĩkithĩtie ikuũ 8 na arwaru 313 cia Covid-19 gũkinyanĩria na rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Waithĩra wa Kĩhara.